Muthenya ucio ngiuka na ti mubango wariho Bishop waitu. Muthenya ucio ngiuka ngikorera ati hindi no ndoka ri nake niguo Archbishop witu eguku mutigaire gaitho. Riu ndoka haha twakora Archbishop tugikigoca tukigia na mweke wa kwaria ngiugwa maundu maria ndakiugire ta mundu uracaria giti tugicoka tukirwo riu rithi haha mugiturie maru ngioka ngiturie maru ta andu aria angi. Riu ni ndaturie maru tukihoerwo twakinyie hakwa Archbishop agikinjikiria akinjitiriria maguta agikinjikira ruri rwa mutharaba na akinjigirira guoko haha na agicoka akirugama akiuga cigo itakariganirwo tondu aigire riu injui thiei mukahotane na reke ndimwire toima haha nie ndarikia guthie mundu tathiururukite Kiambu na ni muigua ngiheana karugano gakwa a Kristo agathaithi muigua ngiheana karugano gakwa nie kuria njiaritwo ona gutuika guku Ikino na Githiga gukire na andu a family yakwa ingi atata meguku acucu meguku ti ati ndikire mbari itu guku na no mamuhe uhoro wa ma gwitu murimo uria wa mwena wa Kavete kuria njiaritwo ungithie gwitu urie gwa Kimani niko riu tiga riu ndatuirwo gavana gutire mundu ngiakwonirie gwitu tondu gwitu gutire mundu ngiri wathurwo ati kungirwo ati no ni mbare ya ng'ania ni makioikaine gwitu riu tiga ni ndambire kuheoka mucara higa kiria ukiona no wakiheoka mucara ngiinukia kindu gwitu turi ciaritwo mucie wa thini tutiare kindu gia kwirwo ati ni itonga iria citamburagwo matura-ini. Riu koguo ngiuka guku hatire kindu ndonanagia ngiuka kuhoya giti ya gutuika senator rita ria mbere no wendo wa Ngai tu na ni ndimurite rugano rwakwa ngamwira nie ndi mwana wa irigithathi wa family ya single mother tondu maitu anjiarire ndi irigithathi mendugu na baba giciara ciana ingi ithano tukihinga atandatu mendugu uguo mendugu nene muno magicoka ningi makimenana magitigana matigana na kwa mibango ya Ngai baba agithia agikua aikaranga akua riu ningi nake maitu ni aturera riri ndoka kugimara haria mwanake agimagira ati ni ukuhota gucaria kawira gaku no carie kindu o riri ndecire ati ni kuhota guteithia maitu aria na murimu wa cukari nake aikara ihinda riake rigikinya na murimu wa cukari ukimuhota Ngai akimuhurukia riu ngitigwo ndi ithe wa ciana icio na ndi nyina wao na ni nie ndimarerete ngamakinyie haria mari ndi aria metagwo na kinduire mutheni wa Kangoya na riu thaa ici ni undu wa kwenda kwa Ngai kuma riria ndokire haha ndaitiririo maguta ndatuika senator ndathiururuka uguo muraigua makiuga ati matimenyaga haria ngeragwo makona ndi mwena uria ungi ni hinya na wendo wa Ngai na inyui na riu koguo nikio ringi mukionaga ngika maundu ria njikaga wa mbere ndiendaga ngui nyingi ndiendaga inegene ringi ndiendaga huhanio ndiendaga irumi tondu ni njui ititwaraga mundu kundu na gutiri undu waku ungihingia kana ukinyanire ungirega gukorwo wi na ugima ukorwo wi mundu urahota kumurika na kumenya kiria urenda na kiria urongoreirie urenda kuhingia koguo ringi riria mwaigua guku maundu maingi makigwetwo gavana andu marigagwo angi manjurigia kawe mundu utangikihota kwiyaririria ko tari kanua ko tangirumana ona andu macokerie riu gakimera riu rie ona ngitira kuria hindi murahire wira ndatuika senator ndathire kuria bunge iria nene ndathie ndakorire thung'ung'u iria cia siasa iria ciui kurumana ni kuga atia riu tiga haha andu meranaga kiria na ria moi guikaniria mbuthi iria nduru tondu ndatonya kuria ndathire ngiikara haha ndaikaranagia na mundu witagwo Amos Wako uria waturaga Attorney General mundu atongethanagira nake guturanite haria njikaraga ni mundu witagwo James Orengo andu aria twaranagiria na ati ngithi kugweta kaundu munjokeria wa mbere ni mundu witagwo the bull fighter Boni Halwale acio nio ndari nao thiine wa bunge riu andu acio ndatwarithania nao miaka 5 maria ruruguo ngithie ngimera wa mbere muthikiririe ona munegenaga uguo kuria nyumite kundu gwitagwo Kiambu na twi gicigo gitagwo Mount Kenya na inyuĩ ni mwatuhinyiriire tondu ni mwandikire katiba ngira Orengo
gira halo wale na aria angi moikarire ite-ini mugitubangira ithui Agikuyu mukiga indo ciothe cia Kenya na mbeca cia thirikari mugitwarira na mugitwarira andu ana guku rugongo wa ria mukiuga Mugiku ndari kindu akona ngithie ngimarehera muswada witagwo one man one vote one shilling na ngimera no ukuhituka tugitindikana nao makahaicaga metha iguru ndagika ya muthia tukihitukia muswada ngitonya Kiambu twahego bilioni 6 ngiuma mbunge ndiratigirira tuna bilioni 13 na mawatho mangi maingi hitukitie nginya ni undu wa horia biashara itu ya metagwo huka gwatuikite meherio othe ni ndi mwanake tondu ndambiriirie tu biashara twa moko kuria kundu gwitagwo Kirishu tu biashara ni turandekaga twa moko ngicoka ngituika mwaki ndi kuu watho wa mbire ukirutwo ndi mwanake munini hindo kwale mutongoria wale kuu munene muno ithe wa muteti umwe thaici muthure kuu atuonaga uguo ona Mugikuyu handu agatiha ta ndegwa muthenya mwokire muthenya wa Kiumia akirora akiorota andu aitu uguo ndiho nie ndi mwanake munini hindi ongeberia wira akiuga kuma muthenya umuthi andu andikana mone guku ringi guku mararehe giko makiendia nguo cia second hand na andu na nyamu makue theni na hindi ni huka itu muthenya uyu ungi rucini indo cia andu cio ciahatitwo ciothe ciari kirima kinene thiini wa park ayuka akirugama ikimbudio ciothe igaitiririo veturu na makiro matikanonekana ringi ku mundu akiendia ati nyamu ici marakua matiramenya ni kuciumite ati nguo cia kurehera andu mirimu riu nie ni njui haria tukorwo tuigitwo ni andu riu rugendo ru Ngai akindehe akinginyia haria ndi nikio ndamwira Akristo agathaithi riu riria ringi moigua gavana ndari negene ndirenda hu tondu riu kuria ndanegananirie na Orengo na andu aria angi itonga iria nene athini anegeni arumani ugiuma kuu ndi muthuri mugima uramenya uria guthiaga riu tuoka guku muraheire wira wa guthondeka kaunti ya Kiambu kana tiguo andu itu nigetha kaunti ino itu igaruruke muraheire wira nigetha tunine mathina nikio murona ndoka guku rita undu wa mbere gwika tondu kuria nini ndamarehera mucodo ucio moigwa ndeta one man one vote one shilling matucokerie mbeca iria matutunyite moigaga ati Kenyatta atigira ndika watho ati maundu mothi wa na mbere mothe makambaga guka Kiambu na guku gicigo kia Kirima-ini matanamba guthi kwao makiuga ni rita ria kwirihiria magikira katiba-ini na nijue ngianywa wakiri Thiong'o ni moyo na mwanake ucio uma haha wakiri ni moyo katiba ya Kenya uria yugaga magithondeka nyamu itagwo equalization fund ya gutara kwao na kwao ati mbeca icio ciothe cicokanagirwo ikamba gutwarwo kwao itiguka guku gwitu na magatara na makandika kaunti ino ndikaheo Kiambu ndikaheo Nyeri ndikaheo Murang'a ndikaheo Embu ndikaheo makaiga Kirinyaga ndikaheo ona Meru ndikaheo na Tharaka Nithi matikaheo igacokanirwo tha ici mbeca icio twamba gucirugamia cikinyite hakuhi bilioni 9 iria magayaga kwao kungi ungithii uguthii ugakoraga ati mbeca cigayagwo makagairwo mbeca cia migunda magacoka makerwo macoke mathima cigire mwana tha ici wi Naroko athomaga basari kuma E1 nginya university kana ni wa Gitonga kana ti wa Gitonga gutire mwana urihaga bithi riu muyurie nikio mugwenda mwira riu tukiaria maundu ma guku gwitu Kiambu na maundu ma gicigo giki twago ni gwiciria muno nikio muroni ndoka wira wakwa wa mbere bishop witu ndiroigire twambe tuthondeke municipality na nikio moigwa uyu mundu gwitwo speaker witu akiuga twambe tuthondeke municipality ni kuga ati oro constituency he mbeca muguthi mukagucia na guku gwitu Githunguri turathondekire twathondeka ira turathondekire ikuhota kuheo ciringi milioni 350 itarakoragwo ho riu ndiroire constituency citu ciothe 12 ndiracitwa municipality itigaire imwe tu nigetha tukahakikisha ati mbeca ici matura magayagirwo nikio ndikwaria uhoro wa siasa ngwaria uhoro wa uthii wa na mbere mbeca ici ciratwire cigayagwo nikio ndiroigire riu reke tucigucie na nyamu cietagwo municipality to ni matuimire ino Githunguri ino itu population ya andu a Githunguri mungi matara aria maikagia kura na aria ciare guku no mugaire constituency ingi 5 mwena wa Northern Kenya
no mbeca cikigaywo githunguri maheagwo imwe nacio angĩ othe mena andũ anini ta maita 5 maguko makaheo ciikanaine. Nikio ndoigire ke twambe tuthondeke municipality ucio uyu mundu gwitwo Nyacania ucio uma haha niwe turaheire wira wa municipality ya Githunguri. Mbeca citu guku ni iguka cia Githunguri, ni iguka cia kuria kungi guothe, nigetha riu kiriro giki waigua kina mundu gwitwo Ruthu we uma haha na Cedric ati gia tuvaravara twakuhiuka guku matawa maguku thiini. Riu ucio ti horo wa gucoka gukorwo kigia andu ringi tondu mwena milioni 300 mugucoka mori horo wa matawa mariku na mbeca mwena cio kana tigwa andu itu. Mau nimo maundu maria tugukorwo tukienda kuigua, na iyo niyo siasa ya kiriu. Siasa ya gucoka kwirana ati waigire wekire ati horo wa kura uyu nitumuikie nja. Iyo ni siasa ya mwaka wa 2027 tutigetie mieri 6 guthie githurano kana tigwa andu itu. Na hindi tugakorwo twina mweke ni ugukawire andu ukaiga maundu maria mothe ugona wenda kwaria na thimo wenda irumi hindi cikorwo ciothe ciuhire barabara. No thie wana mbere no nginyagia twambe turehe thie wana mbere kana tigwa andu itu. Riu nikio ndakimwira dige kuga maundu maingi maundu maitu mothie wana mbere ni maumuregwa makigwetwo. Basari riu guko gwitu county ni maita 3 tirire rimwe riraheanwo kuma January. Haha no nyende munyite andu itwaga thaithi kuma January ino twarora ndirerire atongoria atwe nao MCA turandikagira andu basari mwana ciringi 2,000 mwana 3,000 2,500 4,000. Wa mbere muririkanaga ni nie governor wa kana county ino twina angi 3 marari mbere yakwa. Acio 3 marathanire miaka 10 ni hindi nie ndathikoni na mwaka wakwa wa mbere. Miaka 10 maheana basari imwe tu o mwaka imwe o mwaka. Hari andu 100 basari araheagwo andu 10 90 makainuka matari. Mieri ino 6 ndiramagarurire ndiramahire basari ya mbere mweri wa keri, ya keri mweri wa gatano, ya gatatu ndiramahe mweri wa 11 na ya guku ndinayo. Ruthu arehe maratathi maria maraihuririo na Cedric arehe make ndina ceki cie tayari ni ngumuhe. No wavata tuiguithania ciari ndirerire atongoria aya January ino twathie woka haha ukore Cedric uyu wathie ukore mundu gwitwo Ruthu Waithira akwandikira ceki ya ciringi 2,000 we muciari na ndoigera haha kanitha-ini kigongona-ini ndinoigera kuria micamo-ini ya siasa. Akwandikira ceki ya 2,000 ndukanoe, akwandikira ceki ya 3,000 ndukanoe, na akwandikira ceki ya 4,000 ndukanoe. Ucio niguo watho wa gavana riu. Mbeca iria mataratuire menacio icio milioni 300 ni njaritie ingi ngamongerera tukaheana milioni 500 January, na kuoguo o basari gutiri mundu kaheo basari nyihire 5,000 nigetha mwana aheo basari ya ciringi 5,000 ni wamenya ati mwana ucio thi kirathi guikara thi arihe fithi na thome. Cio ni hegwo basari ya 2,000 kana 3,000 agathoma mweri umwe. Mweri uyu ungi ni woyo matatu-ini kana boda coka mucii thi urehe mbeca cia kunina fithi. Aciari ndimwire anake muonaga marugamite haha ikino na haha githiga maihũire haria manyuaga ngibangi angi ndawa angi ni matwikire ari mirevi. Anake acio ringi igwa guko makinyorurio na makamenwo nginya ni itura. No angi ndimwire ungimathuthuria haria anake acio kwi mwanake wathomire agika kigerio ena certificate no ndari nayo moko atuire miaka 3 kana miaka 4 atari certificate agicaria nayo wira. Certificate cie cukuru ni undu wa mathire ma githomo ma fithi ni muigwa ciari. Nikio ndimwire riu mibango ira ndiravangire basari 5,000 mwana thie aikare athome na turorete 10,000 riu kuma 5,000 turorete 10,000. Tucoke turikane maundu mau mangi moigwo twagweterwo ha megie githomo macukuru maitu bishops aitu cukuru ni mwitwana guku Githunguri ino ndiratoragwo ni aya ahecimi waya marandwaraga macukuru mangi warora kirathi kiria kana kerwo gatonye ati goka nasari gatonye kirathi onayo kaigua tha tondu radio gakora mwana watwarwo kirathi
kina rukungu kingi ndoro koira kana karoirerwo ge kirathi thiini irathi itari dirisha ndathire kwa ruthu uyu ukuona haha wa Kenyonia kirathi kia ECD ndungitikia ni kirathi kia barabara ino ya Miumia ni ta kiugo kia ng'ombe na nikio kiretho ni kirathi kia twana na twana turia turathoma kuu turokaga rucini tuthiaga kilomita 5 nigetha kana kau gagathome cukuru iyo nikio ndiroigire gutire cukuru orono mwe thini wa kaunti ino ya Kiambu itaraka iria ndireta ECD center na ECD center ndiraka kirathi kimwe ndiraka kirathi kia mbere gia kana gagitonya wanu gagitonya nathari kingi kana gakiuma nigetha gathie wanu gitagwo PP1 na PP2 ngacoka ngakira mwarimu kirathi ngaka mwena uyu ngekira cioro njega njeru cia tuhi na tuiritu na ngacoka ngaka handu hena micuha twana tugathakagira ho guku thini wa wodi ya Ikino na wodi ya Githiga mathukuru mau moigwa magwetete o mundu mathukuru meri na wa gatatu already ni kwambiria turambiriria mothe ni gwaka turaka 2024 December tugacaria na maitho uguo kirathi kimwe cukuru gitari giake ni tukaraniria no tukinina December gutire cukuru gwitaga konjakite ni tonjita na ciari ndiroiga twana turiage matumbi thini wa cukuru thainya kana kariaga itumbi rucini gakanyua curu kuma Januari muthenya wa ramithi gutire kana gatari nyuaga bagiti ya iria thini wa cukuru muthutukanio uyu na kiirano gia ciana cia itonga na thini tigwitu turiaga cabaci na nyumunyo na kwanyu muriaga nyeni na njenga tuhamwe andu itu ati gwitu guku kwaya ni mariaga itumbi na kuria gwitumbi hindi ya thiguku tuhamwe andu itu maundu mau ndiroigire mathire kana gakaheo nutrition iria yagiriire na ithuĩ nithuĩ turarĩ